ado aya ethe aria maumite matura mothe ma county ya Kiambu macokanireire niguo gwithagathaga kuingira matura ini gwikira ngwataniro ya Azimio la Umoja kabeini rere ihinda riria riheanitwo kiwatho ria kabeini cia githurano kinene rirambiriria Durano, Pisuara, Tuera. Marauga kioneki kiao nigigukinyanira kuona hari maundu maria andu ethe meriirwo thirikari-ini iria iroka. Thirikari ya Jubilee yo yararaige funding for decentralization. Nitoriga na gero ni hao. Nitoriga na gero ni wa CDC. Mimi nataka kuamba vijana wa Kiambu. Wakati ukifika tuenda. Na sasa Jubilee kwa sababu imetoka station. Train imetoka station. Rauta ingangego kielewu. Gikundi kia ateti athure na atongoria honge cia thirikari aria manyitaga kiama kia Jubilee baru nio macokanireire andu aya ethe niguo mamanengere indo cia kuhuthira hindi ya kambeini na ciugo cia kuha muingi kumanyita baru uria tutire ithu kirima nginya gukiria kahua na macani turoka tukerwa ati ithue turiathene na tugetwo ciugo cia hafla mumenye ihue ni ihue thirikari ya riu na ya rucio Iwele iwe tongoni ya itolebo na tongoni ya rushu. Jubilee, dekabu nina na omu haka, egureshe ya nige, zingi wa Azimio, degeta toga akoro, tuina dividend nige, zingi wa Azimio. Marauga ni metha itena uhoro wa ma na makehanda wega kumira na guthiururuka guothe niguo gutigirira ngwataniro ya Azimio ni agia na unyiti baru munene county ini ya Kiambu raini ni njore na muthenya ugathagathagwo nao aria maharireirio kumira guthie kuha muingi magatumwo rigu mwiregerero ati muthenya wa githurano ngwataniro ino ni ikauma na uhotani hando ini ha Inoro TV kumatheka kaunti ya Kiambu jitago Charles Gikunga ubaka nyoki